Taũni-inĩ ya Thika, matereba a Thika Road Sacco mekwambĩte gũkomia ngari ciao mambe mamũkĩre mathomo megiĩ ũmenyereri barabara-inĩ, mathomo marĩa megũterebagwo nĩ maabitha a NTSA hamwe na borithi arĩa maugĩte kwĩna matereba a matatũ makoretwo magĩteng'eria ngari gũkĩra ũrĩa mathĩrĩirwo. Ingine ni hiyo ya speed, nimesema speed hata kama tumeambiwa ni 80 km/h, sio kila mahali tutaendesha 80, si ndio? In the coming days speed itapunguzwa ikuwe around 30 km/h, ndio kupea hawa watoto muda wa kuvuka barabara bila wasiwasi na uwapee chance. Mika Kariuki ũrĩa nĩ ũmwe wa arũgamĩrĩri a Sacco ĩno akiuga speed governor imwe nĩ cikoragwo na thĩna wa gũtũma ndũmĩrĩri kũrĩ rũhonge rwa NTSA. Tũiguithania tondũ ti accident ati twekĩte nĩgetha twĩtwo nĩ ngari citũkerwo imwe itira transmit data na transmission ya data, that one is a story tondũ ti wĩra witũ. Transmission ya data nĩ wĩra wa the vendor wa speed governor na NTSA. Instant fine niĩ nĩ nyonaga ĩ njega tondũ kaingĩ nĩ gũtiga gũkorwo na wastage of time, na kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo ho nĩ wastage of time, na nĩgetha andũ makahota gũthiĩ mawĩra-inĩ. Matereba makĩendekithia thitĩnji cia matatũ na ciumĩrĩro ciongererwo barabara-inĩ nene ya Thika Nairobi nĩgetha kũnina thĩna wa matatũ kũigaga thi barabara-inĩ. Nĩ ũhoro wa signs board cia bara, ũhoro wa stage gwĩkĩrwo tu sign board kamenyekaga hau nĩ stage, handũ harĩa mũndũ atangĩthiĩ akĩigĩre mũthii harĩa hatagĩrĩire. Nĩ tũrorerwo stages iria ci barabara, exit tuongererwo ta kuma Gĩthũrai gũthira Isabu. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ.